Eyonisi. Eyonisi. Dede nisi kabaseke. Abararia Jehovah goro yakwa. Mwabararia otuko ona modenya. Abararia Jehovah goro yakwa. Mwabararia otuko ona modenya. Iwaga ishode bewario kuona reworio kuo goro yakwa neragodadaya mweneriri oti wadene waku Uteithio wakwa nowe mwarahũri na mũndũĩrĩri hinya wa ngoro ĩno yakwa ũhithĩtwo ithima-inĩ ciaku mwene riri na gĩtĩo ndagũthathaiya Abararia Jehovah goro yakwa. Mwabararia otuko ona modenya. Abararia Jehovah goro yakwa. Mwabararia otuko ona modenya. we mwarahũri wa muoyo wakwa ngĩmũhatũri ndĩhatĩka-inĩ nowe ndĩhokaga ũndongoragie na ũnũmbũyagie baba Matuko makwa mothe. ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩthĩ-inĩ waku ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩthĩ-inĩ waku ndũkariganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutĩte mwabarari matuko maku mothe Abararia Jehovah goro yakwa. Mwabararia otuko ona modenya. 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 ngoro yakwa Mwabararia otuko ona modenya. ũtukũ nĩũtumanaga hĩndĩ ngoro yakwa Mwabararia otuko ona modenya. Eyonisi Papatosh Dede Records Benjamin Kabaseke Moto ya gitaa Mwabararia otuko ona modenya.